Ni Mutino muru urahanikire gicigo-ini gia Kenan Park kaunti-ini ya Makueni na gucungiriiria muhatikano munene wa ngari barabara-ini ya Nairobi guthii Mombatha. Ahuthiri a barabara ino macungiriirio guikara thabari-ini kwa ihinda rĩa mathaa manana makimenera thirikari ni kwaga gwikinya na ihenya gucokerera Mihang'o ya ukuui barabara-ini ino. Tumekaa kwa jamu, hakuna kusonga, tumekaa sana. Hatuna njia, hatujui nini kuna mbele, mara tunaambiwa ni lori imeanguka. Hakuna usaidizi wote tumeona mpaka sasa. Pengine hapa ni msituni. Hapa ni msituni, hakuna usaidizi, hata maji. Hakuna lolote tumeona. Sasa tunaomba kama kuna usaidizi nitasapata tupewe na mapema ili tuendelee na safari. Materefana ahuthiri a barabara ino maugite muhatikano uyu uracungiriirio ni mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kura gicigo-ini gĩkĩ gũkũ makiuria thirikari kũmahe ũteithio rĩu mambura mathi gũkũ makuhĩrĩirie. Athii aingĩ rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa gũikara mathaa maingĩ matarĩ na gĩa kũrĩa ũndũ ũmwe na gĩa kũnyua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.